Makiria ma Arimi magana mana kuma matura ma Vigoni, Ndalani, Kisiki na Kwadoro magairwo ndawa cia urimi cia muigana wa ciringi 200,000 ni kambuni ya guthondeka ngora ya Thika. Thirikari ni yeranĩire kuheana mbegu na ndawa cia urimi hatarĩ marĩhi, no gucererwo kwa mũbango ũcio ni gũtũmĩte arĩmi mage gũkirĩrĩria, makiuga thogora wa igũrũ wa ndawa cia kũrigĩrĩria tũtambi na igunyũ ni ũramahinyĩrĩria. Mahinda maingĩ ona mĩaka ĩrĩa hĩtũkĩte tukoragwo tukigura mbamba kuma nanja, East Africa tuguraga Tanzania, tuguraga Uganda, no rĩu arĩmi aitũ magĩtĩkĩra na nĩguona nĩ metĩkĩrĩte mbamba tũrikoragwo tugĩkũria gũkũ na tukamĩhũthĩrĩra gũkũ, na yothe ĩgũkorwo kwa manufaa ya mũndũ wa Kenya. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ngora ya Thika nĩ wete Yatta augĩte ndawa icio iratanya gũteithia kwarahura ũrĩmi wa mbamba ũrĩa ũkoretwo ũkĩhwerereka o kahora. Marĩhi ma ndawa icio magatinio mbeca-inĩ cia arĩmi thutha wao kwendia magetha mao kũrĩ kambuni ĩyo ya Thika ĩrĩa ĩmerĩire kũgũra mbamba na ciringi 52 harĩ o kilo ĩmwe na kũnyihia mũigana wa mbamba ĩrĩa makoretwo makĩgũra kuma mabũrũri ma Uganda na Tanzania. As a private sector, we need that cotton. For that reason, we have come out here and given them the medicines, and we're looking forward to getting a very good crop from this region this season. The farmers look really excited because they're going to get some good money for the crop. Kilago ni ũmwe wa arĩmi arĩa mahandĩte mbamba kwa ũingĩ mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 6, akiuga nĩ akeneire ũrĩmi ũyũ amu nĩ ũmũteithĩtie kũingata ng'aragu gwake. Gĩcigo kĩa Ndalani nĩ kĩmwe kĩa matũũra marĩa makoragwo na ũmũ na matauraga mbura ya kũigana, no marĩ ngumo ya ũrĩmi wa mbamba kaunti-inĩ ya Machakos. Asking the county government of Machakos, since we are the only people in the county who are planting cotton, they should come on the ground and support us. Walianza kutufunza mambo ya kupanda pamba na venye Kenya haiko nini haipandi na watu wengi, tukaona ni heri tupande, at least tupande hii mmea juu utatupatia pesa. Huku kwetu tunapandanga mahindi na hiyo mahindi haifanyi, lakini kwa sasa, kwa wakati huu sasa, na Mungu ametubariki na mvua nyingi kama hii, nimeona hii shamba yangu iko sawa, naweza kujifunia nayo. Amwe a arĩa mukirite mathomo maumĩte Masinga makiranĩra kwambĩrĩria ũrĩmi wa mbamba kwao o rĩrĩ ya Kenya momĩrĩirio gwĩtĩkĩra kwĩhumba nguo iria ithondekeirwo Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.